Mĩaka 7 na mĩeri 2 kuma James Ndicũ Mugo ũrĩa ũĩkaine ta Mugo wa Wairimũ gũkinyio igoti-inĩ. Mũthia igoti nĩ rĩmũkundĩkĩte kĩoho kĩa mĩaka 29 na mĩeri 6. Mugo ohetwo na thitango 10 na harĩ thitango ya kũhe arwaru ake ndawa cia kwĩrigwo arĩ na itanya rĩa gwĩkenia nao kĩmwĩrĩ akundĩkĩtwo mĩaka 22. Nayo thitango ya gũtabania ũrigitani atarĩ marũa akohwo mwaka ũmwe. Oro hamwe na kwendia ndawa atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria akongererwo kĩoho kĩa mwaka ũngĩ ũmwe. No license has been produced from the Kenya Medical Laboratory Technicians Board. And the issue is surrounds the certificates. One is count number 2, when Mr. Mugo, having acquired some medical knowledge in nursing, decided to abuse that knowledge and administer drugs to unsuspecting clients so as to engage in despicable acts with them. Ndagĩtarĩ ũyũ wa maigĩrĩra ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ahũmũkĩte thitango ya ũnyitani kĩa hinya igoti rĩkiuga gũtirarĩ na ũira mũiganu. This court noted in the judgment that most probably even the count number 1, that is the rape, was committed only the evidential threshold in a criminal matter was not met. Mbere ya gũtuĩrwo Mugo nĩ ekũhoete igoti mũhera akiuga nĩ erirĩte mahĩtia make na gĩthomo kĩrĩa athomire gĩtiarĩ gĩa kũmwerekeria gacĩra ka njera ĩndĩ kĩarĩ gĩa gũtungatĩra mũingĩ. I felt I wanted to serve humanity and my country. So that is why I still insisted on pursuing my training along that line. And of course, I had hoped to kill 2 birds with 1 stone by doing that. And number 1, I will be able to secure my future. Number 2, I will be able to assist break the curse of poverty that was affecting my family then. Arĩa marutĩte ũira harĩ thitango ya kerĩ nĩ matarĩirie igoti ũrĩa Mugo wa Wairimũ amaheaga ndawa na gũcoka gwĩkora merigĩtwo matarĩ nguo. And the court is at a loss and finds that indeed he is a danger to society. Instead of going out to use the knowledge that he says he wanted to acquire so as to save and improve humankind, he went out of his way in a most sinister way to endanger helpless victims, most of them women, by purporting to be a gynecologist and many other traits, and would administer the drugs to them and have sexual acts with them. Mugo arĩ na thikũ 14 cia gũcokia cira riko ona gũtuĩka akoretwo agĩtungata kĩoho kĩa mĩaka 11 na mahĩtia marahanana o ta maya ohetwo namo kũrĩa atuĩrĩirwo nĩ mũcirithania Martha Nanzushi mĩaka 3 mĩhetũku. Mugo wa Wairimũ nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ nĩcio ciugo iria ihũthĩrĩtwo nĩ mũcirithania Wendy Mĩchemi akĩmũkundĩka kĩoho kĩa mĩaka 29 cira ũrĩa wambĩrĩirie mwaka wa 2015 mweri wa Dithemba na rĩu arĩa agararĩire kĩhoto nĩ makĩonete. Ngĩribotera Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.